Kĩgomano kĩa atongoria a ndini ciothe bũrũri-inĩ gĩtongorio nĩ Archbishop wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit kĩgomanĩre mũciĩ-inĩ kwa Raila Odinga mwena wa Karen, Nairobi. Gĩathĩ kĩnene arĩ kũmĩrĩria nyũmba ya Odinga ona gũthingatithia thayũ. Thutha wa gũtabania igongona rĩa mitha, Odinga erĩte bũrũri atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩcoketie bũrũri matukũ-inĩ ma wathani wa Koigi Ũterwo, amu kũringana nake gĩthurano kĩhĩtũku gĩtirarĩ na waragania. Rĩu akiuga maya mothe makaumbũka mbere ya igoti ikaru. Yale ambayo yametendeka katika nchi yetu ilikuwa ni mambo ya kushangaza, imeshika piga watu wengi na bumbuazi, na watu wengi wako katika hali ya huzuni mpaka siku ya leo. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda katika kwenye mbele mahakama kuu ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo ya kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. And we want to continue to encourage anybody looking for truth and for justice to pursue it through legal means, and that is exactly what is going to happen. So we want to urge Kenyans, let us all be patient as that path is being pursued to protect our nation and our democracy and our country for posterity. Kuona ihinda rĩa kũhanda cira igoti-inĩ ikaru rĩkainĩkĩrĩra Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, Odinga arauga ngwatanĩro ya Azimio ĩhandĩte na ũma na ũira wa atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ yahũthĩkire gũthoga wendi wa Akenya, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Wale ambayo walipewa jukumu ya kusimamia uchaguzi wa taifa letu wanaweza kufanya maneno ile ya aibu vile ilifanyika, inaonyesha kwamba demokrasia yetu bado yuko mbali sana. Jukumu kubwa ambalo liko kwa IEBC liweze kukabilika na kujua ukweli walivyoutangaza kama wakienda kotini, na wao wenyewe wanahakika wakipata ukweli wako sawa na wanashukuru. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ anyũrũrĩtie kũhĩtũkio kwa William Ruto ta president mũthure, ikinya rĩrĩa Odinga augĩte ngwatanĩro ya Azimio ndĩratambũra. Naona wengine wanasema ati rais elect, kama kuna wale wa watu wa tume ya uchaguzi ambayo ni watu 7, hatujasikia maoni yao kwa kijumla. Hii maneno ya kuaibisha katika ulimwengu mzima, mbele ya ulimwengu mzima. Muthenya wa ira, ũrĩa ũrarĩ mũtirithia wa Raila Martha Karua nĩ arang'etheire president mũthure William Ruto akĩmũũria etheme kwagarara watho mũhotani abatiĩ kwĩhĩtithio cira watuo nĩ igoti ikaru. Rĩu watho nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie wagĩa na kĩũria ũkoria na kĩthurano gĩa president, president ona angĩrwo nĩ mũthure ndebĩtithagua kĩũria kĩu gĩtacoketio nĩ igoti. Itĩ iria ingĩ no mũndũ no apicwe cira ũkĩthiaga na mbere, no gĩa president igoti rĩtarĩ rĩratua kũngĩũria kĩũria mũndũ ndangĩoya kĩrĩkanĩro uge nĩwe president. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.